Ngurumo-inĩ gĩcigo mbunge gĩa Gatundu ya mũhuro nĩkuo arĩmi na ataaramu a njũkĩ marĩkĩtie kũhanda mĩtĩ ya kũgucia njũkĩ mbere ũrĩmi ũcio wa mwanya kwambĩkwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Thutha wa kũhanda mĩtĩ, tũkaunanĩra njũng'wa na ũkwenda kũmenya bata ũngĩ wa njũkĩ tiga kũnyotora mũingĩ na ũkĩ. Na haha, tũgataũkĩrwo atĩ nĩ itugĩ cia bata harĩ gũteithia mĩmera gũciara, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩgũnda ĩngĩaga njũkĩ nĩ ũgwati harĩ gĩkĩro kĩa magetha. Faida cia njũkĩ nĩ nyingĩ, no ĩtũhe ũkĩ, na ũkĩ ũcio no wendie, no ĩkũhe pollination services, ta thaa ici nĩ tũhandĩte mĩkorobia, na mĩkorobia ĩyo o ũrĩa twathiĩ tũhandĩte na njũkĩ cikĩnyihaga, in future tũgakorwo twĩna mĩkorobia mĩnini. No twetĩkĩra kũiga njũkĩ, pollination services nĩ cirĩkagwo mĩkorobia-inĩ ĩyo na tũkona maciaro maingĩ. Mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe tũrĩaga 70% yayo ĩkagwo pollination nĩ njũkĩ. Ĩno nĩ ĩragacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, haya na oho nĩ ĩrathondeka tĩri, nĩ ĩranyita tĩri, no nĩ ĩragirĩrĩria kĩguũ. Ũguo o mũtĩ ũkĩhandwo rĩ, wĩna ũteithio ũrĩa ũrahe, to kũrehe njũkĩ, nĩ ũrateithĩrĩria tĩri, haya nĩ ũrathondeka rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Ataaramu aya matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Rose Kirika Foundation moretie Akenya kũrika ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ mategwĩtigĩra nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra, kũhũnia bũrũri na kũhonokia mamirioni ma mbeca iria itũmagĩrwo kũgũra ũkĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Nĩ tũrenda gũkorwo twĩ bũrũri ũrahota kwĩhe irio. Koguo ithuĩ no twende kwĩra andũ aitũ mũno mamenye na mathome mũno ũhoro wa njũkĩ. O mũndũ amenye ũhoro wa njũkĩ. O mũndũ okorwo wĩ mũrĩmi utigĩrĩre nĩ waiga mĩetũ ĩrĩ ĩtatũ ũthiĩ ũguo, na wona wĩra ũcio nĩ mwega ũthiĩ wongereire mĩatũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, makĩria ma mĩtĩ 300 ya kĩmerera ta mũgumo, mĩkindũri, mũringa na ĩngĩ nĩyo ĩhandĩtwo mĩhaka-inĩ na gatagatĩ wa mũgũnda ũyũ. Mĩtĩ ĩrĩa thengia ya kũgucia njũkĩ na mũnungo wayo ĩgwetetwo nĩ ya mwanya harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia kĩguũ. Kũiga njũkĩ nĩ ũtonga, ona tene tũkĩheo rũgano gũtirĩ mũndũ gwake kwagĩa njũkĩ mũndũ ũtarĩ mũtongu. Koguo rĩrĩa ũrona mũndũ akĩiga njũkĩ arendrozia ũtonga ũcio ũcoke gwake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo.